Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. O rĩngĩ nĩ twacokereria na tabarĩra ya This is Me, tabarĩra ĩrĩa ũkoretwo ũkiuga atĩ nĩ ndĩrakũrehera ng'ano irakũ inspire kana ng'ano iragwĩkĩra muoyo, tũgathikĩrĩria ng'ano cia andũ kuma kũrĩa magereire, tondũ kwĩragwo pain is gain. Kũrĩa ũgereire ũkeĩkĩra hinya nginya ũgakinya handũ hangĩ, mũndũ wa kũyũ agakũmenya ũũ ũngĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mwanake njamba, mwanake ndatũnganĩte handũ na ngĩthikĩrĩria rũgano rwake, ndaigua kũrĩa aumĩte na kũrĩa arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩmenya no nginya ndĩmũrehe thĩinĩ wa tabarĩra ya This is Me. Ti ũngĩ nĩ Ken Gacerũ. Ken, ingĩkũhutĩria hanini rũgano rwake, nĩ mwanake ũciarĩirwo Nyahururu, no akĩrerwo nĩ agereire ũritũ mũnene mũno arĩ mwana mũnini, moritũ marĩa matũmire aume kwao mũciĩ. Auma kwao mũciĩ agĩthiĩ kwĩyethera, na kwĩyethera gũkũ nĩ kũrĩkũ? Reke tuge nĩ eingĩririe mũtugo-inĩ wa gũtũngana na sugar mummies, kana atumia akũrakũrũ kĩmwaka arĩa mamwĩrĩire kũmũiga mũtũrĩre mwega, na no acokire akiuma hau agĩthiĩ gũikaraga street-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo e frustrated na mũtũrĩre ũcio. No mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria, Ken is a CEO of different companies. Ndauga atĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni itiganĩte, ĩmwe yayo ĩretwo Fearless International. Fearless International. Na ndĩrenda tũthikĩrĩrie rũgano rwake mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana, it won't hurt kuoya tu karamu na karatathi wandĩke maũndũ marĩa mangĩkũguna thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ngacokia ngatho, rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Thengiũ mũno Ken nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ. Nĩ wamenya thauti yaku yumaga rĩmwe ngarigwo ĩrauma thĩinĩ waku. Nĩ Ngai angĩtua nĩ gũkũrathima rĩmwe ndaroraga maũndũ mangĩ. Nĩguo. Augaga nĩ aheo. Nĩma. Wow, thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ngacokia ngatho na wĩ rũgano rwega mũno rũrĩa rũgũteithia especially mbeũ njĩthĩ nĩgetha mamenye what to take and what to throw away in life. Sure. Ken, no twambĩrĩrie na kũmenya marĩtwa maku kamili, no twĩre waciarĩirwo kũ na waciarĩirwo itũũra rĩtagwo atĩa na ũgĩthomera kũ? Nĩ thengiũ mũno Karo nĩ tondũ wa gũkorwo na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yaku. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ken Kamau, wa mũthuri wĩtagwo Gacerũ na mũtumia wĩtagwo Nyambura. Hai, tanie. Ĩĩ. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyahururu na ndaciarirwo nĩ aciari mendete Ngai mũno, no tũgĩcoka tũgĩthama Nyahururu, tũgĩthiathia ũguo nginya tũgĩkora kũndũ gwĩtagwo Mwea. Mwea nĩkuo ndemenyera wega na nĩkuo ndona mũtũrĩre wanjia gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na twauma Mwea tũgĩũka Murang'a na story yakwa rĩu yũkĩte ĩthiĩte ũguo. Ĩĩ. Haya, Ken, wĩ kũrĩa mwauma Nyahururu rĩ, nĩ wauga mwokire Mwea. Mwoka Mwea wũigana atĩa? Tuoka Mwea ndĩna ngwĩciria mĩaka 4 kana 5. Na tuoka nĩ tondũ baba arĩ mũhunjia na oka kũhingũra kanitha. So rĩmwe Ngai angĩgũtũma mũndũ ndendaga kũrora maũndũ maingĩ, kũrĩa gũtũma nĩkuo ũgũthiĩ. Ũthiaga, nĩguo. So baba agĩtũmwo Mwea kũhingũra kanitha. Na kĩrĩa ndirikanaga twĩ Mwea nĩ atĩ mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ mũno, tondũ ona kanitha ĩrĩa baba akire ndĩarĩ kanitha nene ũguo, nĩ yarĩ na challenge ciaguo. So kĩrĩa gĩekĩkire nĩ atĩ kũndũ kwa mbere ndirikanaga twathire kũhaco nĩ Kware, kũndũ baba ahũraga mahiga. Mwathiaga nake? Ĩĩ, twathiaga nake. Ũrĩ mũnini ũguo? Ndĩ mũnini ũguo. Rĩu wĩra waku warĩ gwĩka atĩa? Gũkua mahiga kana? Ĩĩ. Kana kũmahũra? Mahiga nĩ mekũritũha. He kĩndũ gĩetagwo caga, ndiũĩ ngwĩciria gĩtagwo kagoto. Kagoto. Mũndũ athiaga kũrĩa Kware, ũgetha macongero, ũgakua ũgoka namo gũkũ igũrũ, tondũ rĩu caga ĩkũrĩ kũrĩa marima-inĩ. Ũgakua macongero macio ũgoka namo, rĩu ũkamahũra na kanyundo nginya magatuĩka kagoto. Nĩguo. Na nĩ ndarutire kawĩra kau kwa ihinda rĩigana ũna. Rĩu niĩ ndathomaga kuma Monday nginya Friday. Saturday ngathiĩ kũmũteithĩrĩria. Nĩ muonaga mbeca? Kũihũria rori ĩmwe twaihũragia na wiki ta 3 ũguo. Na nĩ yagũragwo 700. 700? Ĩĩ, 700. Oye. Nake agathondeka mahiga, ngwĩciria rori ĩmwe endagia 4,000. So, Mũgagĩkũra. Tũgagĩkũra. Imwe agatwara thukuru, imwe akagũra irio, na tũgathiĩ o ũguo. No nĩ ndonire mũthuri warĩ kĩo mũno, na ngwĩciria values icio nĩcio cinginyĩtie nginya harĩa nginyĩte. Nĩ ndamuonire akĩgeria tũmaũndũ tũingĩ tũingĩ. Na tũgĩthiĩ ũguo nginya tũkiuma Mwea nĩ atigire aka kanitha mũnene, ũrĩa nginya ũmũthĩ ũkoragwo ho. Ũrĩa ũkuo nginya rĩu? Ĩĩ. Na agĩthiĩ ũguo akĩhingahingũra makanitha mangĩ maingĩ. Na niĩ ngĩkorwo na nĩ nderiragĩria gũgatuĩka take. Tondũ nĩ ndonaga ũrĩa ahunjagia, ũrĩa ekaga maũndũ, ngona nĩ mũndũ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno. Ũndũ nderiragĩria mũno nĩ ũndũ ahunjagia, acoka ahunjia ageta andũ hau mbere nĩgetha amahoere. Na moka hau mbere magabanga raini, nake akahinga maitho akamaigĩrĩra moko, makagwa thĩ. Rĩu nĩ ndeĩraga niĩ mũndũ angĩkangia ndaneneha no kũhinga ngahinga maitho ndĩmũigĩrĩre guoko ahurunjĩke na njĩra mũgwanja. Nĩ nderirĩirie ũguo mũno, ngacoka ngerirĩria atĩrĩrĩ, arĩkia kũhunjia rĩ, andũ nĩ mokaga kũruta sadaka, na ũkona andũ rĩmwe nĩ merutĩra ũguo, tũkĩinũka ũgathiĩ ũkarora kĩrĩa kĩarutwo ũkona na nĩ ma. So nĩ nderiragĩria mũno gũgatuĩka pastor. Na ciana nĩ cioragio, what do you want to become when you grow up? Wokaga pastor, engineer, anga pilot, nĩ ndaugaga pastor. Wow, na nĩ ũgũtwĩra Ken if today you have that, eh? Nĩ ngũkwĩra. So nĩ nderirĩirie mũno gũtuĩka take, na nĩ matũrerire na njĩra ya ũkristiano, njĩra njega. Nĩ njiarĩirwo na nĩ njiaranĩirwo hamwe na airĩtu erĩ, na nĩ twarerirwo wega mũno. Koguo mũrĩ atatũ? Tũrĩ atatũ. We na sisters erĩ? Na sister erĩ. Na sister ũmwe nĩ twin sister, so gene icio ciĩ. Ngai arogocwo nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Nĩguo, nĩma nĩma, nĩ kuonania ona nĩ ũkagĩa mahatha. Amen. Anyway, rĩu Ken rĩ, rĩu wauga mũtũrĩre waku wambia gũcenjia mwĩ mwaka mwĩ Mũrang'a. Rĩu twĩ Mwea rĩ, nĩguo ndanjia kuona tũmaũndũ. Ta twĩre nĩ tũũndũ tũrĩkũ? Tũmaũndũ tũrĩa ndĩrona nĩ rĩrĩ, baba na mami marakinya handũ makahĩtania. Na mahĩtania rĩmwe mami ngona nĩ ainũka. Rĩu ngiuma cukuru ngoka ngakora mam ndarĩ kuo. Ngoria mamu ekũngerwo nĩ ainũkire, no nĩ aroka. So tũgaikara thikũ cigana ũna, baba agacoka agabanga thabarĩ agathiĩ, agacoka agacoka nake. Macoka magacoka marĩ andũ akenu, mena wendo, maretaga tũmarĩtwa tũrĩa tũrĩa twega. No rĩu maikaranga ũguo makahĩngĩcanĩra tũmaũndũ tũngĩ, ũgacoka ũkona nĩ manjia kũhĩtania, mama agacoka agathiĩ. So nĩ ndarigagwo nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ciothe mamu agathiĩ. Na nĩ twagĩcokire tũkiuma Mwea, na twauma Mwea tũgĩthiĩ Mũrang'a handũ hetagwo Keno. Rĩu twakinya Keno nĩho maũndũ rĩu mokire magĩthũkĩra biũ. Na mathũkire tondũ twoka Keno nĩ ahingũrire kanitha ũngĩ, na agĩthiĩ na mbere na kũhingũra makanitha mangĩ. No rĩu twĩ harĩa Keno rĩ, ngona nĩ kũrĩ maũndũ marathiĩ na mbere kanitha matarathiĩ wega. Baba athiĩ ahunjia ũmũthĩ rĩ, tũkĩinũka rĩ, mamu akanjia kuga nĩwe ũhunjirio. Oh, nĩwe ũgwetirwo, nĩwe uma kĩrĩa sermon ya mũthenya ũcio. Ĩĩ, atĩ kuma kĩambĩrĩria, kuma nginya harĩa ithomo rĩthomirwo. Nĩwe ũgũtemagwo. Nĩwe ũgũtemagwo nginya twarĩkia. So makĩanjia kũhĩtanĩria tũmaũndũ ta tũu. No rĩu twĩ Keno rĩ, rĩu nĩ tũnenehire, na nĩ tũkinyire gũthiĩ nginya high school. Na aciari arĩa moĩ wakinya high school, nginya bithi nĩ yongererekaga hanini, tondũ rĩu nĩ harabatara mbeca nyingaingĩ. Na baba nĩwe warĩ the breadwinner. By breadwinner nĩ kuga most of the bills nĩwe warĩhaga. So nĩ gwakinya handũ nginya ũkarora kĩrĩa kĩahũthwo kanitha-inĩ gĩtiraigana. He nduka twarĩ nayo Keno, twathiaga gũkomba indo. Nĩ mũgũthiĩ gũkomba ihinda Gũthiĩ rĩu? gũkomba. Nake baba kuma Mandi akamba agathiĩ na kũu gwetha mbia. Rĩu agĩcoka rĩ, Aga clear thirĩ. Agathiĩ akĩrĩhaga. No rĩu nona school fees ndũgũgĩka ũguo. Ndũgũthiĩ ũkombe. No nginya ũrĩhe. No nginya ũrĩhe. So nĩ abataraga rĩmwe kumagara agathiĩ. No rĩu riumagara, riuma Riumagara-inĩ. Rĩu rĩ, nĩho ningĩ maũndũ makaingĩha. Gũgatuĩka ĩhĩ, nĩ wathiĩ mũno ĩ, na kũu uma rĩ, nĩ maũndũ mekĩkire. Baba nake akarakara. Aririkana kũrĩa anogete, kũngĩ anjĩraga araraga, kũndũ gũtarĩ kwega. Akĩgeria gũcokanĩrĩria ciringi na ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha oke arĩhĩre ciana thukuru na agũre irio na maũndũ macio mangĩ. So agĩthiĩ ũguo nginya magĩkinya mbara cia mũciĩ rĩu nĩ ciaingĩra na njĩra nene. Na gũgĩkorwo na 3 types of abuse. Ya mbere nĩ ĩrĩa ĩtagwo physical abuse. Physical? Ĩĩ. Ĩĩ, agakinya handũ akahũraga mami wanyu? Ĩĩ, makarũa. Rĩu moko no ũmwe nĩ aikia guoko kwa gũtha ũyũ, ũyũ nake akauga ĩhĩ ndũkũngũtha. Ndigũtigwo na henwa. Ũyũ ũngĩ nake akauga okorwo wĩ mũndũrũme angũtha rĩngĩ. Na atumia arĩa mwĩraga athuri ũguo nĩ mũhĩtagia. Ĩ biũ, tondũ kaĩ ndĩna nganja na ũkĩrĩa waku nawe, tondũ nĩũrenda gũ prove wĩ we rĩ, ũkaninga rĩu. Ũgĩka ũguo. So magathiĩ ũguo, magathiĩ ũguo. Na one of the challenges ndonire mũciĩ nĩ rĩrĩ, baba nĩ arĩ na marakara maingĩ mũno marĩa maumaga na njĩra ya haro. So gũgĩkorwo na violence ĩngĩ ĩtagwo verbal violence kana verbal abuse. Ũgakora rĩmwe nĩ ũraigua ciugo maraikanĩria ciugo ciugo ndũrũ. Ĩĩ, na ũkaigua wĩ mwana we. Ĩĩ, na wĩ mwana ũkaigua mũndũ nĩ athecwo kiugo nginya ũkawe ũkaigua kĩu nĩ kĩarũra, no rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ĩ, to wĩ mwana. Tondũ wĩ na mwana. Wĩ rungu werĩ na nĩ ũmendete we erĩ. Ndũngĩthura ũmwe, no ũkaigua maũndũ macio matirathiĩ wega, na rĩmwe nginya no atemptagwo kiugo kĩrĩa ũraiguire gĩathecwo ũmwe wao, wathiĩ mwanake kana kamwana ga gwĩka atĩ cukuru, nawe ũgagĩikia. Ũgagĩikia. Ĩ, wĩ njamba. By the way, maũndũ maya nĩ ma impactaga harĩ hakiri cia ciana. Very much, na ngwĩciria nĩ tũkwaria ũhoro ũcio ũcio thutha-inĩ. Nĩ ma. So gwĩkorwo nĩ kwarĩ na ma gũikanĩria ciugo itarĩ njega, ũkaigua mũndũ nĩ erwo kĩũndũ onawe ũkaigua ruo. Gũgĩcoka gũgakorwo na emotional abuse, ũgakora rĩmwe matiraranĩria na magakwaranĩria nginya maũndũ macio nĩ maratũ affect, tondũ rĩmwe nĩ ũrenda kĩndũ no rĩu wathiĩ kwarĩria ũyũ agakwĩra ĩhĩ thiĩ kwĩ Thiĩ kũrĩ nyũkwa, ũrĩa. Wathiĩ kwĩ mamu wanyu akwĩra ĩhĩ thiĩ gwĩ thoguo. So ũgatigwo ũgakora hau gatagatĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. So tũmaũndũ tũu tũgĩthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere na nginya tũgĩkinya nginya kanitha-inĩ, ũgakora nginya acirika rĩmwe nĩ marageria gũkinyĩra ndeto. Ĩĩ, nĩ mamenyire. Nĩ mamenyire, akũria ĩ kũrathiĩ ũũ, kũrathiĩ ũũ, na ũkaigua maũndũ macio nĩ manjia gũgũthũkĩra hakiri-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kĩnĩ na mĩaka ta igana rĩu? Ndĩna mĩaka ta 12 rĩu, na ngwĩciria at 13 ũguo ngĩrĩkia na ngĩthiĩ rĩu ndĩ high school, ngwĩciria 14, 15 na 14, 14 ndĩ cukuru wĩtagwo Kĩrwara Boys, cukuru mwega mũno. Nĩ mwega Kĩrwara. Na unfortunately nĩ ndarĩ na challenge ĩmwe, na challenge yakwa yarĩ I was a very fearful person. Fearful tondũ rĩrĩ, baba arĩ a very a tough disciplinarian na nĩ atũhũraga rĩmwe mũno na mbara yarĩ nene. Ya ĩrĩa ĩtagwo ya gĩtugutanio. One kwanja mũrakaru nĩ egũkũhũra mũno, na rĩmwe nĩ agwĩtaga gũgwĩta tu rĩtwa Ken, ũkamenya rĩu nĩ gwathũka o rĩmwe, na ũngĩathire ũrũgame mbere yake wamũrora ũrĩa arakarĩte, rĩmwe nginya ũgethugumĩra. Kai, nĩ guoya. Nĩ guoya. Na unfortunately niĩ ũndũ ũcio no wangiire mũno nginya ngĩrĩkia form 4, nginya ngĩthiĩ college, niĩ nĩ ndathugumaga ũrĩrĩ. Nĩ guoya. Nĩ guoya. Niĩ ndĩ kĩrwara rĩ, ndathurwo thĩinĩ wa CU ta mũtongoria, na ndĩ form 2 rĩ, ndathurwo vice chairman wa CU, na icio ciarĩ a very powerful post Nĩni. back then. Rĩu ngĩthiĩ form 3 ndarĩ nduĩke chairman, no rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai Ken, nĩ tũrenda mũno gũkũhe gaturwa kau. Ma ndũkauge ũrĩa ndĩreciria. No rĩu rĩ, ndũkũhota gũthiĩ harĩa mbere gũtwĩra Ngai nĩ egũtũteithia tũhĩtũke, na we mwene rĩ, ĩ we mwene Kai. kĩroko andũ magĩthiĩ kũgĩra ũcũrũ rĩ, we nĩ Ndĩra kwanĩka. nĩ Oh, yeah, I'm makĩrĩthio sorry. thiaga kwanĩka. So Ngai, ũndũ ũcio ũgatũma we watũmire we ũigue atĩa ihinda-inĩ rĩu? Niĩ nĩ wandurire na njĩra nene mũno, and let me tell you the truth, niĩ nĩ ndageragia kũria solution. Ngerwo ngamura mbembe, anga mũndũ athiaga ũgetha mura ũgatherũkia ũkanyua, gũtirĩ ũndũ niĩ itageririe nĩgetha ũtige gũthuguma ũrĩrĩ. Ĩĩ. Nginya rĩmwe nĩ ndageragia kwaga kũnyua cai ũtukũ na maĩ, no rĩu mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ ndũĩ kana nĩ ũnyuire kana ndũnanyua. Ndũnanyua, sure. He hĩndĩ ũgũkwĩra hingũrĩra. Ĩĩ, na ũmenye kĩroto-inĩ rĩ, Ĩĩ. kĩoro gĩkoragwo hau mũndũ agĩthuguma gĩkoragwo ũrĩrĩ. kĩrĩ o hau. So niĩ ũndũ ũcio nĩ wangire for a very long time. Now on top of that rĩ, ngĩthiĩ form 3 rĩ, ngĩũka ngĩrwo atĩrĩrĩ, Ken, ndũkũhota gũthiĩ na mbere gũthomera Kĩrwara nĩ tondũ gũtirĩ mbia, tondũ mbia iria nini ironeka rĩ, Ciakinya mũciĩ nĩ irahurunjanio na ikarũĩrwo na maũndũ magathiĩ ũru. So kĩrĩa ũgwĩka rĩ, tũgũruta thukuru wa Kĩrwara, tũgũtware thukuru wa day school. Na reke ngĩkwĩre, that is one of the most mentally challenging thing for a young person. No. Kũrĩa aciari mendete gũcenjacenjia ciana thukuru, no kũrĩa nĩ ũrafomete ground yaku. Very good Wĩna ground. arata aku, arimũ nĩ moĩ strength ciaku, rĩu nĩ wambia another new life. Rĩu nĩ kwanjia another new life. Ngĩthiĩ cukuru wĩtagwo Karigũ-inĩ Secondary School, wĩ handũ hetagwo Keno. Rĩu ũrauma mũciĩ na gũthiĩ Rĩu challenge yakwa na yarĩ rĩrĩ, kuma mũciĩ gũthiĩ nginya thukuru rĩ, ciarĩ kilomita nga 4. So nĩ gũthiĩ 4 na gũcoka 4. Icio nĩ 8. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩthiĩ nyingaingĩ gũkĩra Gũkĩra icio. icio. No rĩu niĩ nĩ ũrarora atĩrĩrĩ, ndĩramenyerete kuma ndomu Ũgathiĩ kĩrathi. Ngathiĩ kĩrathi. Ũgathiĩ dining. Ĩĩ, ngacoka ngacoka. No rĩu nĩ kuma mũciĩ, na nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũrĩa violent, ngathiĩ nginya thukuru na ngacoka. Rĩmwe nĩ ndaingatagwo, nginya fees ndĩroneka. Na ndĩ kũu rĩ, wa mbere nĩ ndaafektirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere nĩ emotional, wa kerĩ nginya mũciĩ haro rĩu nĩ cianjirie kũnyingĩrĩra, tondũ I'm the only son in the family. Rĩu nganjia kwĩrwo, ĩhĩ, we na baba wanyu tũmaũndũ ta tũu ũguo. Oh, yeah. Na reke ngĩkwĩre, Karo, ndakinyire handũ ngĩhĩnja mũno. Okay, ndirauga ndĩ mũtungu thaa ici. But I understand, gwĩ kũhĩnja gwa kũnyuĩka biũ mwĩrĩ. Ĩĩ. Nginya wona mahĩndĩ gũkũ nĩ I know. maumĩrire. Na arabu Ken, nĩ kũrĩ kũhĩnja gwa kũhinyĩrĩrĩka, mũndũ nĩ onekaga kũrĩ kũu. Ũkona mwana ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Na unfortunately, ndaririkana mũthenya ũmwe ngĩinũka, mami andorire ũguo akĩnjĩra, "Rĩu we, rĩu rĩ, we Ken rĩ, he ũndũ ndĩrenda wĩke. Ndĩrenda ũthiĩ wethe Keno handũ hena VCT." Ũgathimwo. Ũthimwo. Hĩndĩ ĩyo wĩ form K? Rĩu ndĩ form 3. Njĩra, tondũ kũhĩnja kũrĩa ũhĩnjĩte hana ta wĩnaguo hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ nĩ njũĩ tondũ nĩ tũthomete thukuru rĩ, ũkaga na njĩra ya waganu. Na niĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ hĩndĩ ĩyo. Koguo wĩna ũcamba wa atĩ Ndĩna ũcamba wa gũtirĩ handũ ũhutanĩtie na ũndũ ũngĩtũma. No rĩu nĩ ndaiguire ruo mũno, tondũ rĩrĩ, we nĩ ũramenya maũndũ marĩa mothe marĩ marathiĩ na mũciĩ. mbere. Ũcoke ũnjĩre ciugo ta icio, nĩ ndaiguire ciandura mũno. Reke njuge ũkaro, kwĩ aciari maragĩria ciana ciugo ingĩ, no kona ndegũkwĩra ũndũ, nĩ akira, no ciugo icio cigũtũra imũrĩaga Nginya ũgima-inĩ wake. Nginya ũgima-inĩ wake, tondũ thaa ici, so many years later, no ũririkanaga. Ndirikanaga nginya ũmũthĩ. So ngĩthiĩ na mbere ũguo ngĩkinya form 4. No rĩu ngĩkinya form 4 rĩ, mbara mũciĩ nĩ ingĩhire mũno. I Na remember ngucanio rĩu bado no ciake? Maragucanĩria mbia, ĩhĩ nĩ ũthire mũno, ĩhĩ ũkĩhunjia nĩ ũhoire mũndũ mũna. Ĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo na maũndũ mangĩ maingĩ itamenyire, tondũ matiagĩtwĩrire. So nĩ makinyire handũ makĩona, ĩhĩ, mũthee akĩona rĩu ndigũthiĩ na mbere na kũhunjia, tondũ one of the principles cia kũhunjia no nginya ũkorwo gwaku nĩ ũhotete. Ĩĩ, ũtanahota arĩa angĩ rĩ, wambe ũmenyerere gwaku. Ũhunjie Jerusalem nĩgetha ũhunjĩrie kĩrĩndĩ. Rĩu rĩ, agĩkĩrwo nĩ atongoria anene ake atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ ũkwamba ũikare thĩ, twambe tũrore maũndũ ma mũciĩ, ũcoke rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere. No rĩu akinya hau rĩ, akiuga agĩtiga. So nĩ atiga kũhunjia. Na remember ũrĩa ngũkwĩrĩte, ndarĩ ndĩ mũnini rĩ, nderiragĩria kũhana take. Now I am witnessing eye to eye ũyũ nĩ baba wanjia kũ give up. And that is one of the things yaingĩra thĩinĩ wa mwana, kũmĩruta it takes a very long. Tondũ mũndũ ũrĩa ararĩ warrior waku rĩu nĩ ambia kũgũagũa. Warrior. This is mũndũ ũrĩa ndĩrarora ngona, I want to be like you. So nĩ ndona akĩanjia kũ give up. So niĩ nĩ ndarĩkia form 4, no unfortunately ngĩrĩkia rĩ, nĩ makinya handũ na mauga rĩu nĩ megũtigana, na magĩtigana marũĩte. Ndĩraririkana ya mũthenya ndaumire cukuru Karigũ-inĩ gũka mũciĩ, ngĩkora thakame ĩtangĩkĩte kũu. Yarĩ Ona yaũ? tũmatata. Rĩu niĩ ngĩrigwo rĩ, nĩ atĩa gũthiĩte gũkũ? Woi. So ndiamenyire wega, no ngĩĩra gũkũ kuma na mbara. Ĩĩ, na kwĩ mũndũ wonire mũtihia handũ? Ĩĩ, mami nĩ ndawakorire ahũrĩtwo, gwĩcia nginya agathiĩ kũrara kwa neighbor na tũmaũndũ ta tũu. Rĩu magĩkinya handũ makiuga matigane. No rĩu magĩtigana rĩ, tũkĩrwo rĩu rĩ, no nginya ũkĩrore gatagatĩ ka baba Baba wanyu wanyu. na mamu wanyu. Nĩ kũ ũgwĩka atĩ. Rĩu we make choice. Ĩĩ. Sister ciaku ciĩkũ rĩu hĩndĩ ĩno? Me boarding kana marĩ o mũciĩ? Marathoma boarding. Aha, okay. No ũmwe nĩ arĩkia, ũcio ũngĩ e form 3, niĩ ndĩ form 4, ũcio ũngĩ nĩ arĩkia. O nĩwe mũkũrũ kũmũkĩra. Okay. So my two sisters makĩona atĩrĩrĩ, kaba mwena wa mami, so magĩkorwo me timu ĩmwe. Niĩ na niĩ ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, ndathura ũmwe wao rĩ, wa mbere I am one of the most determining factor tondũ nĩ niĩ kahĩĩ tu. So ndathura baba rĩ, mami ekuona nĩ ndamũ betray. Na ndathura mami rĩ, Baba nĩokona no amũ betray. Mwanake nĩ ora. So ngiuga niĩ ndikwenda any part. So ngiuma no itanauma mũciĩ rĩ, tũgĩkorwo nĩ twahĩngĩcana na mami mũno. Na ndĩrona ta twahĩngĩcana tondũ rĩrĩ, nĩ nda ndina side nake. Rĩu akona ũngĩkorwo ndina side nake rĩ, no nginya twĩ na baba. So akĩanjia tũmaũndũ ũguo twa kũndurithia ũguo. He hĩndĩ rĩmwe arugaga agekĩrĩra andũ othe, agacoka akauga acio angĩ mwĩkĩrĩre irio. Acio angĩ na nĩwe. Acio angĩ na nĩ niĩ. Oima. Hĩndĩ ĩyo baba wanyu already nĩ athire? Ĩĩ, nĩ athire. Gwĩ kĩndũ akua kana athiĩ o ũguo tu? Athiĩ ta athiĩ wĩra na athiĩ bũrũri wĩtagwo Namibia. So twatigwo mũciĩ, sister ciakwa na niĩ. No rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, mami mũthenya ũmwe akĩnjĩra ciugo ciandurire mũno. Akĩnjĩra, Ken, ndĩrenda ũthiĩ ũbuate thoguo kũu athiĩte gwĩka kĩrĩa ekĩte. He ciugo ahũthĩrire hau wa wĩra ũrĩa arutaga. Akĩnjĩra na nĩ njũĩ no mũgoka no ũgoka kũnjetha, no ũgoka kũnjetha wĩ kĩimba We rĩu. Ithandũkũ. Ĩ. Na kwĩra one on one. Face to face, ũgoka kũnjetha wĩ kĩ? Wĩ kĩimba. Wĩ kĩimba thĩinĩ wa ithandũkũ. Ah, niĩ ngĩrora, no there is that ego in every man. Na ĩciaragwo nginya mũndũ e kahĩĩ. Mũrona kahĩĩ gagĩ because there is an ego inside of them. So angĩigua rĩu niĩ nĩ ndarakara, ngĩĩra rĩu kĩrĩa ngwĩka, ngĩamba ngĩthiĩ angĩrĩra mũno, ngiuga kĩrĩa ngwĩka, ngũka ndĩmwĩre ũriganĩrwo kana nĩ waciara mwana wa kahĩĩ tani, na ngĩihũria mũno. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho ũcio atũmire mũraika akĩingĩra thĩinĩ wa my twin sister, akĩndora ndĩ kũraihu, akĩona gĩkĩ nĩ kĩarakara kĩhana gwĩka kĩũndũ. So agĩũka akĩnyita, ngĩmwĩra ĩhĩ, no nginya ndĩmwĩre ariganĩrwo hĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩka ũũ, we wamũcokeria rĩ, nĩ ũkũgĩa kĩrumi, reke arie kĩrĩa kwaria. No ndũkamũcokeria. Anacokeria mũciari. Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie form 4? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ form 4 nĩ ndarĩkia. Ngĩona rĩu rĩ, ngwĩciria ciugo icio nĩ cia bata. So niĩ ngĩthiĩ ngĩoya bagi, ndarĩ na kabagi ndũire nako nginya ũmũthĩ. Ndũĩ Karĩ ga wagate? pink. Ka memory bag. Ĩĩ, ndĩkaugĩte ta ka souvenir, na mĩbuto ta ĩrĩ na cati cigana ũna, na niĩ ngiuma. Rĩu wathiĩ kũ, Ken? Ndũĩ na wĩra? Ndathiĩ kũrĩa Ngai ekũnyonia. Kai. Kũrĩ na andũ anyu mwarĩ close ta auntie, uncle, atĩ rĩu nĩwe wathiĩ kũrĩ o kana Aca. no gũthiĩ wathiĩ? Rĩu rĩ, mũciĩ nĩ kwarĩ na ma issues maingĩ. Mwena wa baba rĩ, nĩ kwanjĩtie kũgĩa issues na sister ciake, so there was no harmony. So nĩ ndamenyaga Ndũngĩũrĩra kwa mũndũ. Ndirĩ kũndũ ingĩũrĩra. So niĩ ndathiĩ rĩ, ndathiĩ Keno taũni. Tũtikaraga taũni, twaikaraga handũ hehithĩte. So ndathiĩ taũni rĩ, ngĩũria nĩ kũ ngũthiĩ. He mũhunjia warĩ ho, mũrata wakwa wĩtagwo Pastor Steve. So ngĩikaranga nake hanini for some time, no rĩu agĩkinya nĩ ekũhikania. Na akinya nĩ ekũhikania rĩ, hĩndĩ ĩyo aikara single na mũndũ wĩna hakiri njega rĩ, Nĩoĩ. Ĩ hakiri iraruta wĩra. Ĩĩ, icio ithano acoke ongerera yake ya gatandatũ. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, na tondũ ndiũĩ kana nĩ megwetha nyũmba nene rĩ, kana ĩna rumu nyingĩ ingĩ rĩ, ĩno ĩmwe tũtikũiganĩra tũrĩ ata. Mũrĩ atatũ ti possible. Tũrĩ atatũ. Tondũ Oi. tondũ rĩmwe nĩ megũkĩra meire ĩhĩ rĩ, reke tũruge cai hamwe kana meke tũmaũndũ tũigana ũna hamwe, na ndũgũgĩkorwo hau tondũ nĩ marakĩenda gwĩka maũndũ mao. So ngĩĩra nyume. Ndauma rĩ, ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Dandora. Dandora ndathiĩ gũikara na mũndũ fulani ũrutaga wĩra wa nduthi. Rĩu wamũmenyete atĩa, Ken? Nĩ cousin. Kuma wĩ Keno. Aha. Actually nĩ cousin. So tũkĩarangia nake, ngĩmwĩra ĩhĩ, nĩ ndĩroka. So ngĩthiĩ, ndathiĩ rĩ, Akĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ ngũikara nawe wiki cigana ũna, he tũmaũndũ ndĩrabanga, twagĩra nĩ ngũcoka thiĩ. Akĩnjĩra nĩ sawa. Twaikaranga wiki ya mbere rĩ, agĩũka akĩnjĩra nĩ wĩke nĩ wĩ mũndũrũme, ndũgũcoka gũikara haha ũgeterera ngũrehere irio, no nginya rĩu tũrĩhanagĩre nyũmba na wĩyethere irio. Rĩu ũndũ ũcio ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka, ngĩra no nginya njethe wĩra wa kũruta. Rĩu rĩ, ngĩra ũtukũ rĩ, rĩrĩa akomete akang'orota rĩ, ndĩoyaga cabi cia nduthi, ngathiĩ ngakia nduthi. Wa mbere nyambe ndĩrute gũtwarithia. Nĩgetha ndamenya gũtwarithia rĩ, nĩ ndĩkuaga ũtukũ. Onawe ũhaco na njĩra ĩyo. Ndona ciringi 50 kana 100 nĩ nguonganĩrĩria, ngarĩa na ngahota kũmũhe cia nyũmba. Rĩu ndataimaga hĩndĩ ĩrĩa akomete akang'orota, ngoya cabi ũgathiĩ ngacemacema ũguo. No mũthenya ndagũithirie thuburia, no Ngai nĩ mwega. Nĩ aiguire. Ndokĩrire. Ecirire no mbĩa ya kawaida. So ngĩthiĩ ngĩoya cabi na ngĩthiĩ ngeruta gũtwarithia. Na unfortunately itanamenya wega biũ rĩ, ndathia ngeĩra ndĩrutaga andũ Dandora nĩ phase 5. Ndĩrutaga andũ Dandora phase 5 ngamatwara Kayole, ngona ciringi ciakwa 30 kana 50 na ngagĩcoka. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ũtukũ rĩ, ngĩona ngari inyumĩte thutha ya fielder yarĩ ya black. Ngĩona ĩbuatĩte, ngĩcoka ngĩigua ĩkĩhũra honi. Ai, ngĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ngĩcoka ngĩigua simama ama tupige risasi. Kai. No ũcio. No ũhĩtĩirie, ũrenda kũnjũraga. Okay, ndirarega nĩ ndaiya nduthi. No rĩu rĩ. Ndinaiya njũre nayo. Nĩ ngũcokia. So borithi igĩũka. Ndiamenyaga nĩ borithi tondũ matiarĩ na uniform. Magĩũka na mĩcinga ũguo. Makwerekeirie? Kĩnjĩra rĩu rĩ, leta license. Nĩ ũrĩ? Gũtirĩ kĩndũ ndĩ. Tũgĩkona ka confrontation hau. Makĩnjĩra nyinyi ndio vijana mnaiba, mnapotea na motorbike. Na makĩnjĩra last week tumeangusha vijana kama 5. Hata wewe tunaangusha. Oh my God. Mwathani wĩ muoyo. Ũkĩrigwo ndĩraumire Keno ngakuĩre Dandora. Ai, ngĩona aca, haha nĩ hegũthũka. So ngĩhoya that silent prayer. Ngiuga rĩu rĩ, ĩhĩ rĩ, niĩ ndirĩ mũici, no kũgeria ndĩrageria. Akĩnjĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka, ũthiĩ, tũtikanakuona gũkũ rĩngĩ. Tũngĩgakuona, no rithathi tũkahũra. So niĩ ndauma Dandora. Ũgĩcokia nduthi rĩu ũkĩwauma na kabagi o karĩa. Na kabagi o karĩa. Ngĩcoka gũthiĩ Thika. Thika rĩ, ndamenyana na tũmĩrata kũu. Sorry, itanathiĩ Dandora rĩ, sorry, itanathiĩ Dandora rĩ, ndamba ndathiĩ Thika. Gũthiĩ Thika rĩ, ndathiĩ gwetha arata ingĩkoma kwao. No rĩu ndaga tondũ aciari rĩ nĩ marenda kũnjũria aciari aku mekũ. Umĩte kũ wathiĩ kũ. Rĩu mũciari wakwa ngĩthiĩ borithi auge mwana nĩ ũrĩte, acoke akorwo nĩ ithuĩ twĩ nake. Nĩ tũkũnyitĩrwo ho. So ngĩthiĩ gũkomaga Thika. Thika ndathiĩ gũkoma street-inĩ. Ũkĩingĩra Thika rĩ, thĩinĩ wa main stage, mwena wa right rĩmwe nĩ mendagia iratũ, mwena wa left makendia nguo. Rĩu he ibanda ciendagia nguo, niĩ ndathiaga gũkoma hau. Ũkehumbĩra nakĩ, ũgakoma tu thĩ? Gũkomera mbaũ ũguo. Kai, mwana ũraumĩte kwao? Ĩĩ. Ona ndũngĩona toro tondũ wa rĩrĩ, kwĩna rũkũngũ, kwĩ ngari irathiĩ, ti ta thaa ici kwĩna curfew. Kwĩ ngari irathiĩ nginya ũtukũ, ikĩgera hau rũkũngũ gũkorora, alafu kwĩna nyanya na matunda magwĩte kũu. So nĩ ũndũ wa matunda macio gũkagĩa rwagĩ ningĩ rũingĩ mũno. So nĩ ũndũ wa rwagĩ ũgokĩra kĩroko ũimbĩte kila pahali. So hĩndĩ ĩyo ũreciria atĩa? Ndũraigua gũcoka mũciĩ nĩ kĩũndũ kĩu, no rĩu nĩ werĩtwo thiĩ. Nderĩtwo thiĩ. So nĩkuo ndamenyanire na arata aigana ũna. Na arata acio rĩ, makĩnjĩra rĩu rĩ, gũkũ wenda gũ survive rĩ, mũndũ asurvivaga na kĩongo kĩega, no nginya ũkahũthĩra tũnyamũ. So nĩkuo ndanjirie kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Wanahũthĩra Ken? Ĩĩ. Wahũthagĩra kĩ? Ndahũthĩrire bangi, ngĩnyua thigara na ngĩnyua njohi. No rĩu njohi ndiarĩ na mbia cia kũgũra ici irugĩtwo na ithimi. Nĩ cia ibango. Nĩ iria cia gũkoroga. Na he mũtumia warĩ ho watwendagia, njiguaga no atũire nginya thaa ici. Gakirathi kamwe kendagio ciringi 15. Na gakirathi kau niĩ ndiahotaga kũnina. Tondũ ũgĩkanyua ũguo tha ndagĩka cigana ũna waigua kĩongo nĩ gĩathũka. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩa kũ? Gũtirĩ, nĩ matunda marĩa magwa kũu kana mũndũ agakwĩra hĩ reke tũthiĩ tũkarĩe na haha. So he mũthenya ndanyuire bangi karo, na hau nĩho ndamenyire bangi ti njega. Mũthenya ndanyuire bangi ĩkĩnjĩra ndĩ mũthigari wa traffic. Kai. Na ngwĩciria ngĩetha ihuti ngĩigĩrĩra haha, ngĩona ĩyo nĩ ngũbia. Ũgĩthiĩ bara? Ngĩthiĩ bara, ngĩthiĩ kwanjia kũrũgamia makari ũũ. Ngai, ũtukũ kana mũthenya? Mũthenya. No rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ ndereba cia Kenya rĩ, cia Thĩka rĩ, Itiguaga mũndũ. Tondũ ndĩrarũgamia gũtirĩ ngari ĩrarũgama, ciroka ihũrĩte honi igacoka ciakinya harĩ niĩ igacwabwo. Kamenya ũyũ rĩ, tũtirenda kũmũringa, reke tũmweherere. Rĩu rĩ, hau nĩho ndamenyire bangi ti njega, twanga nĩ ngĩarangĩirwo hau. Ngĩgeria nginya njohi, njohi ngĩona nĩ ĩrathũkia tondũ nĩ ndokĩra ngĩturwo nĩ kĩongo. Nginya Na ngĩrigwo ndũrarĩa wega, Na koguo no ndirarĩa wega. ĩragũcina. Ĩĩ. So niĩ ngĩona ndawa tũtihotaga nacio. Na nĩho nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ mũrata wakwa, he biacara ingĩkũruta. Na biacara ĩno rĩ, ndũrĩ mũcongi mũno, ĩ mũndũ angĩkũrora, nĩ kũrĩ andũ metagwo acongi, no rĩu we twakũrora ndũrĩ mũcongi ndũrĩ mũcongi mũno. He biacara tũgũkũruta na wahota nĩ ĩgũgũteithia. Rĩu niĩ ngĩĩra rĩu, nĩ niĩ the next Karo wa Kĩnyugo. Na Mwaũra. Nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ news presenter. Ũima. So, Ona ndũrĩ na idea nĩ wĩra ũrĩkũ ndirĩ ũyũ? na idea. Ngĩthiĩ ngĩcemania na mũtumia, ngĩ-introduce harĩ mũtumia, akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ tũthiĩ gwakwa. Twathiĩ gwake rĩ, he ũndũ anyamũkĩrire, Karo reke njuge ũũ. There is a way she received me. Ngĩigua atĩrĩrĩ, for the period ndarĩ street-inĩ rĩ, You had never received that kind of motherly warmth. Love. Yes. No ngĩona mũtumia wani embrace-ire wega. O Thĩka o ĩno? Ĩĩ Thĩka o ĩno. Ahanaga atĩa? Mũthaka? Hĩndĩ ĩyo ona ndiramenya ũthaka nĩ kĩ. Ĩma. Ndĩrarora mũndũ ũngĩ njiguĩra tha kana Yes. ani embrace. Kĩndwara gwake, kĩruga tũirio, ĩ tũirio we. Ĩĩ. Aha, twarĩ tũrĩkũ Ken? O ta iria ũrugaga. No rĩu nona ndwerĩgĩte tũirio tũkarange wega tũhiũ. Niĩ nĩ indo cia kũrogota rĩmwe ndarĩaga na matunda mathũku. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũcenjirie nguo kana ũrĩ o ũrĩa Ken gũkũ wathiĩ? Ndĩna tũkuo tũrĩa twakwa ndaumire natuo. So akĩnyamũkĩra na akĩruga wega. Na by default ngĩigua nĩ ndenda mũtumia ũcio na akĩni treat wega. No rĩu thutha wa gũikara nake for some time rĩ, nĩho rĩu okire kũnjĩra wĩra ũrĩa ndĩraru. Ũrĩrutaga Ndĩrĩrutaga. after gũikara nake for how long? Ĩĩ, maybe a week. Na ũrarara o kũu? Ĩĩ. Na ikaraga wiki? Ĩĩ. Ehe, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũroka gũcera kũu? Ndirona mũndũ. Kĩrĩa Ona- ndĩrona no- no no kuma arauma agacoka agacoka. O agathiĩ wĩra agagũtiga o kũu. Ĩĩ. Ũrarĩa ũkanyua ũkona TV ũkeyoga. Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ, ĩ tiga ũhoro wagĩkinyire. Ngĩkĩrwo wĩra ũrĩa ndĩrabatara ndu Ĩĩ, ũrute. ndute. Nĩ wa kũmũhũnia kĩmwĩrĩ. Ĩĩ. Na ngwĩciria arĩ very strategic tondũ nĩ akĩrugaga. Nĩ amenya nĩ ndĩbatara irio icio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. So Oi Ken witũ. Ehe. No ngenaga tondũ thaa ici rĩ, ĩĩ maica rĩ Rĩu rĩ, makwagĩrĩire biũ. Ehe. Ndĩ kũu rĩ, nĩ ndaikarire thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio for some time. No ngĩcoka ngĩona nĩ ngũthũkia mũtũrĩre wakwa. Na ngũthũkia na njĩra ĩno. Amwe a andũ aya rĩ, matirenda ũhũthĩre protection. Wa kerĩ he maũndũ marakwĩra wĩke. Na wamarora onawe rĩ, Ndũngĩmenda. ĩ nĩ maũndũ mena ũnyamũ. Ĩ warora nĩkĩ ũrerwo wĩke. Ũkona maya matirĩ na Ngai. Okay, maya mangĩ matirĩ na Na Ngai. Ngai, no maya Ngai agĩte biũ. Ndarĩ ho. Ndarĩ ho biũ. So nĩho Hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia ta wa mĩaka igana Ken Ngũri? Ũkũrũ wĩna mĩaka ta 40, hĩndĩ ĩyo ndĩna 17, aca ndĩna 18 thaa ici. Wĩna ta 18 nake na ta 40 Ndĩna kĩndũ. 40 kĩndũ. Ah, niĩ ngĩona nĩ ndacarenda maũndũ maya ndihota. Wĩra ũcio nĩ warutire ona hanini? Ĩĩ nĩ ndarutire. Ĩĩ. For some time. For some time, maybe 2 to 3 months ũguo. So Hĩndĩ ĩyo nĩ arakũ empower na njĩra ĩngĩ kana? Hatirĩ empowerment ĩho. Hatirĩ ona hanini. Rĩmwe nĩ ta kũheo tũ favors ũguo tũbeca. The first gift I received ĩrĩa yathũkirie kĩongo nĩ thimũ. Nĩ wambire agĩkũgũrĩra? Nĩyo ndambire kũgũrĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo twahũthagĩra tũthimũ tũrĩa twarĩ tũnini twa batoni. Rĩu nĩ ndagũrĩrwo ĩngĩ ĩbangĩte batoni wega ĩna Q W E, wenda kwandĩka ero to nginya ũhinye 5 maita matatũ, ũrona ero ĩ hau. Alafu wamĩigĩrĩra gũtũ nĩrahumbĩka gũtũ guothe kũrĩa tũngĩ tiga kaka hero no nĩrahumbĩka gũtũ guothe. So very small things attracted me. Na ngwĩciria tũkĩrĩkia nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ marĩa ciana ihenagio namo, marĩa aciari matamaheaga na makaheo nĩ andũ angĩ. Nĩguo. So ndauma hau nĩho ndathire Dandora, ngĩkona episode ĩyo ndarĩ njũragwo. Koguo mũtumia ũcio sugar mami arĩ o ũmwe tu? Aca, marĩ ta atatũ ana ũguo. Nĩ ta atatũ ana? Na acio atatũ na ana bado mendaga ũrute wĩra ũcio ũcio? The same thing. Ja thaa ici nĩrĩo gũthũkĩte mũno, anake aingĩ morĩire maũndũ-inĩ maya. Ĩĩ mũno, aingĩ mũno mũno mũno. So nĩ marĩ kuo, no ndiũĩ kana nĩ kwanjia manjagia kana nĩ kĩ. Koguo waikarire wĩra-inĩ ũcio ihinda ta rĩigana atĩa? 3 months ũguo. Harĩ othe acio ana? Ũkĩnoga? Ngĩnoga. And you are disgusted. I was disgusted, arabu angĩ rĩ, nĩ marakũthiriten. Amwe nginya mena mbia. Makwĩra gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ tũkwage. So nĩho rĩu ndathire Dandora. Dandora ndona ndikũhota gũ survive. Werwo nĩ ũkũrathwo ningĩ. Nĩho kwahingũkire mũrango njugaga it is the door that God used to transform me. He mũhunjia kũu Thika wahingũrire kanitha. Na ahingũra kanitha rĩ, yarĩ a very young church, so nĩwe wahunjagia, nĩwe wainaga, na nĩwe wahũraga keyboard, na nĩwe wetagia mũhothi, na nĩwe wataraga. Macio mothe. Na nĩwe wainũkaga naguo. Nĩwe arĩ president, vice, nowe minister. Macio mothe, na nĩwe warĩ kanjũ. So ngĩrwo atĩrĩrĩ, he mũhunjia wĩho na nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩmũteithia kanitha-inĩ. Niĩ ndĩ mũnini nĩ ndamenyete kũhũra keyboard, tondũ indo cia kanitha, the instruments cia kanitha ciararaga gwitũ. Nĩ ndahutahutagia rĩmwe nginya ngĩkinya handũ ngĩmenya kũmĩhũra wega. So twathiĩ na tũkĩaria nake akĩnjĩra ndĩmũteithie kũhũra keyboard, nake nĩ ekũhe handũ ha gũkoma, na ahe irio, na ahe nguo. And that was the biggest miracle of my life. I know. Mũndũ ũtarenda anything ya exchange na mwĩrĩ waku kana kĩ, no nĩ akũhe ũndũ mwega. Keyboard nĩ woĩ gũthaka? Keyboard nĩ ndoĩ gũthaka. Na nĩho njugaga atĩrĩrĩ Karo, ndiũ kana wanathiĩ kanitha, marĩkia kanitha rĩ, ũkona kana karathi kũhutahutia drum set ũguo. Gakerwo toka hapo. Gakerwo ĩhĩ, andũ agima nĩ kwaria mararia. You don't know the damage you do to them. Yes. Tondũ niĩ kũrekwo kũhũre keyboard nĩkuo gwa gũteithũra many years later. Many years later. So I went na ngĩanjia kũrutaga wĩra kanitha-inĩ ĩyo. From Monday to Sunday. Ndokĩra tene ngathiĩ ngahingũra kanitha, ngathambia, ngahura itĩ, ngekĩrania instruments, nganjia kũina ngĩhũra keyboard. And for the period that I was there, my relationship with God ĩkĩambĩrĩria, ĩkĩanjia gũcokanwo, tondũ niĩ ndereirwo rĩu kanitha-inĩ, nĩ ndoĩ Ngai. Na merirĩria maku marĩ macio. Marĩ macio. Rĩu nĩ ndanjia gũ-connect na Ngai, nginya nĩ ndanjia kũhoya, na ngaigua presence yake around me, ngaigua there is a warm embrace of love. Rĩu ti false love. Nĩ atumia arĩa maheaga false love and very conditional, yes. But this one is an unconditional love. And I felt so much love towards God. And I continued praying until one day I remember, nderire Ngai, rĩu nĩ ndĩo ndakomaga itĩ-inĩ cia mũhunjia ũyũ. Ngĩra Ngai rĩu rĩ, nĩ ndaikara haha for enough time. Now change my life. And let me tell you, we serve a God who answers prayers. Tondũ ndarĩkia kũhoya ũguo rĩ, the next day, my father, after so many years, decided to call me. Hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ wamenya kũrĩa athire. Nĩ woe Namibia no nduoĩ atĩa kana atĩa, kana nĩ acokaga kana atĩa. Rĩu rĩ nĩ ahũrĩra thimũ akĩnjũria ĩhĩ, ũthiĩte na mbere atĩa? Ngĩkĩmwĩra niĩ ũrĩa hana, akĩnjĩra rĩu rĩ reke tũcemanie, tũthiĩ Eastleigh, na ngũgũrĩre tũkuo. Niĩ reke ngĩkwĩre Karo, niĩ baba andorire ũguo agĩita maithori. Oiye, mwatũngana ũguo? Twatũngana ũguo. Andorire akĩrigwo kana nĩwe. Akĩona ndiũĩ There's a eciririe atĩa. disconnect, yes. Ĩĩ, no nĩ aitire maithori. So akĩnjĩra rĩu rĩ, githĩ ndwahĩtũkĩte wega form 4, ĩĩ, wetĩtwo kũ? Wetĩtwo Kenyatta University. Akĩnjĩra rĩu rĩ, thiĩ ũregister, nĩ ngũkũrĩhĩra tũbeca tũrĩa tũnini ndĩ natuo rĩ, nĩ ngũkũrĩhĩra ũingĩre thukuru. Wow. And that was a very good opportunity. Na hĩndĩ wathiĩ gũthomera kothi ĩrĩkũ? Ndathiĩ gũthomera course ĩtagwo Bachelor of Commerce. Na ndaingĩra thukuru na ndanjia gũthoma, and I was a very good student. Nĩ ndĩraririkana by the end of my first year, he kĩndũ gĩtagwo GPA. GPA nĩ grade point aggregate. Ndarĩ na A ngĩrĩkia first year. No rĩu rĩ, ngĩthiĩ second year rĩ, ingĩ caitani ndarakena nĩ progress Ũgĩtherema. yakwa, because now in my second year now I started getting accidents. I've had about three major accidents. Barabara-inĩ? Barabara-inĩ, life threatening accidents. One of them, ndakĩraga barabara harĩa hetagwo bypass, handũ hetagwo Kĩhunguro, along a zebra crossing. No barabara ici cia Thika Road, he ũrĩa ikoragwo ithondeketwo, ũkamba ũgakinya bump-inĩ, Nĩgetha coka. Arabu kona zebra crossing, nĩgetha ũrĩa wĩ zebra crossing-inĩ ahĩtũke. So niĩ ngĩkĩra rĩ, ndarĩ wiki, ndiũĩ mũtumia aumĩte nakũ, agĩũka arũgĩte bump, agĩũka angũthĩte. Ũkĩgwa? Ĩĩ. Na ndagwa rĩ, akĩhinga breki emergency, na Karo akĩhinga breki rĩ, ahingire kũgũrũ kwa mbere kwa ngari yake kwĩ igũrũ rĩa Kũgũrũ gwaku? Kũgũrũ gwakwa. Koguo kũu nĩ gũthigithĩrĩrio thĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrona ngari igũrũ rĩa kũgũrũ gwakwa. Rĩu ndĩrageria gwĩka ũũ nyone kana nĩ ekũnyona. After a few seconds akĩrũgama, akĩthiĩ hau mbere. Rĩu rĩ, niĩ kĩndũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ, "Ken, there is nobody who is coming to help you. Hatirĩ mũciari ũkũhũrĩra kana ũũ, nĩwe ũ." Wĩmenye ũrĩa ũgwĩka. So ngĩĩra ndũgame. Rĩu kũrũgama rĩ, gũkũ guothe nĩ hararĩtwo, tondũ rĩu nĩ rami-inĩ ngũkururagio gũkũ guothe. Ngĩcoka ndarũgama, ngĩigua ruo mũno kũgũrũ. Ngĩthiĩ kuoya the next step rĩ, ngĩkora kũgũrũ kũhana Ona gũtirĩ gũtingĩthiĩ. Ona kũrũgama kwĩ iki. Niĩ no kũgwa ndagũire hau thĩ. Wa ruo na ruo. Ruo rũingĩ biũ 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 biũ. Gũgĩũka andũ aigana ũna, nduthi mona ũguo, magĩũka kugĩrĩria mũtumia ũcio. So ndimenyaga nĩ atĩa gwathire. The next thing, ndekorire thibitarĩ ndĩna ma plaster almost Moko na magũrũ. Na sorry, bandages na plaster kũgũrũ. Ngĩrwo atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ, kũgũrũ kũu rĩ, ankle yaku nĩ, you know the ankle, getagwo gathũng'wa. Ĩĩ, gathũng'wa. Nĩ gathirire, nĩ gakinyirwo na njĩra nene mũno na kaunĩka. So tũtiũĩ kana nĩ gekũgwata rĩngĩ. Kangĩaga kũgwata, we nĩ cuma ũgwĩkĩra. My goodness, kũigua tu ũguo, niĩ ngĩigua nĩ ndathira. Ĩĩ, ũkĩrigwo rĩu nĩ atĩa after hau? No rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũkũheo bed rest ya wiki cigana ũna. Ngĩmwĩra, rĩu niĩ ndagĩtarĩ rĩ, niĩ nginya ndirĩ mbia cia gũkoma thibitarĩ. So kĩrĩa tũgwĩka rĩ, njĩra nĩ mbeca cigana ndahũthĩra haha, njetherere ũrĩa ingĩona ndĩhe, njoke nyinũke. So ngĩgetherera arata ũguo, ngĩrĩha. No ngĩrwo itanathiĩ rĩ, nyambe thiĩ borithi nyandĩkithie Statement. Statement, nĩgetha ko kwĩ insurance rĩ, process ĩyo yanjie gũthiĩ na mbere. But listen, Carol, niĩ ndathiĩ borithi Rũirũ rĩ, unfortunately, gũthiĩ kwandĩkithia rĩ, ngĩkora mũtumia ũrĩa ngũthire rĩ, Nĩ athiagire mbere. Na andĩkithia statement. Na statement yake, no menya ũrĩa andĩkire? Andĩkire atĩ ngari yake rĩ, nĩ kũgũthwo ĩgũthirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na thutha no yarĩ ngũthe, ona borithi marora. Gũtirĩ ona mbica, matiarĩ nacio hau. So nĩ gũtiga atigire andĩkithia statement na ngwĩciria agĩthiĩ. Arĩha na agĩthiĩ. So there is no evidence. So niĩ ndĩrageria kuga ĩhĩ kũrĩ andũ a nduthi monire. Ngũrio andũ a nduthi arĩkũ? Ngũruta Na ndũthiĩ ũmarute. Gũthiĩ kũmoya. And right about that time, ngĩigua ruo rũrĩa rwatũmire njĩre Ngai, niĩ Ngai ũngĩkandeithia, ndaneneha na ndarĩkia gĩthomo gĩakwa, nĩngetha nĩngenda kũruta andũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo integrity and leadership, atĩ Ngai angĩgakũhe gaturwa ka leadership, nĩ ũkahota gũkahũthĩra na njĩra njega, ti ũheo 2000, 3000 and then you Ĩĩ, ũka subvert justice, tondũ how many more will suffer? Many. Let me tell you, ngĩhenererio ũguo, ngĩrwo ĩhĩ cira waku nĩ ũgũtwarwo, na ngĩreherwo andũ a law firm fulani na makĩandĩka tũmaũndũ, but even today Ũhoro ũcio ndũwarũmanĩrĩrwo naguo. Nĩ wathirire biũ. So after that ngĩhona by God's grace na ngĩhota kũhota gũthiĩ mbere Gũkinyũkia. wega. So after a few months ngĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩakwa thukuru. No ndathi na mbere ningĩ there was another accident and then another accident, nginya ngĩkinya handũ ngĩra Ngai aca. Ah, niĩ ndwandutire Ũkĩrigwo. street-inĩ. Njũke Njoke ngwĩra. ngagiĩkĩre na gũkũ. And by God's grace, accident igĩkinya handũ igĩthira na Ngai akĩndeithia ngĩrĩkia Ũkĩrĩkia thukuru. Na nĩ baba wanyu warĩha nginya warĩkia? Ĩhĩ, he kũmwe aremwo, Ngai andũmĩra andũ angĩ a kũndĩhĩra. O agũgũ support. Ĩĩ. Wow. Na rĩu kũrĩkia rĩ, ngĩthiĩ kambuni fulani ya insurance, ngĩthiĩ kũruta wĩra kũu na nĩ ndarĩhagwo wega. But then one day, as I'm behind this computer, I felt God reminding me kũrĩa ndutĩte na ngĩĩra atĩrĩrĩ, I don't want to spend the rest of my life behind a computer. Nĩ ndakorwo na very rough childhood na ndiũĩ nĩ ciana cigana irathĩnĩka nĩ tondũ wa mahĩtia ma aciari ao. Nona I would want to help them nĩgetha matikagere njĩra ĩrĩa niĩ ngerete. Na nĩho ndakwitire wĩra ũcio and I went and I began walking around schools preaching, na ngĩmaragĩria. Mũthenya ũmwe principal ũmwe wa cukuru, ngwĩciria nĩ ya Gĩthũngũri Girls, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Kenda gũthikĩrĩria rĩ, there is more than just preaching." Tondũ rĩu ngĩhunjia nĩ ndamera part of my stories na ngamera Ngai no agũteithie. So akĩnjĩra, "Go and program yourself and bring mentorship programs in schools." Na ho ndanjire ngĩhingũra kambuni ĩtagwo Fearless International na tũkĩanjia wĩra wa mentorship, and by God's grace, Caro, nĩ thiĩte macukuru almost over 500 schools in this country. Wow, over 500? Over 500 schools. Wĩna team ya andũ mũthiaga nayo? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na team ndarutaga wĩra naguo, ngathiĩ ngarĩria, ngama mentor on different aspects of life. Na What is the response? It was amazing. Aya, nginya he kũndũ ndetagwo thiĩ gwĩka mentorship program, ngathiĩ kũmarĩria, no ngĩrĩkia ngakora nginya nĩ ndĩmahunjĩirie. And let me tell you, nginya amwe makahonoka na ngwĩtĩtwo kwaria as a professional. And after that niho ndahingũrire kambuni ĩtagwo Fearless International, ĩrĩa ĩrutaga mawĩra maita merĩ. Ĩkaga mentorship programs for young people na ĩgeka corporate trainings. Nĩ tũtrainaga corporates on different things. Yes yes E.g.? For example, nĩ tũtrainaga customer care, nĩ tũtrainaga andũ on governance and leadership. Ta rĩu wiki thiru nĩ ndĩrarĩ na board ya Winners Sacco, arĩa moĩ Winners Sacco ĩrĩa ĩ Embu. Nĩ tũrarĩ na board of directors ao, tũkĩmatrain on governance and leadership. Nĩ twĩkaga customer service, nĩ twĩkaga taxation, kũruta makambuni on different aspects na emerging trends iria ciĩkũmateithia gwĩ gũkorwo very competitive. Yes. But now, even as I do this, my heart is always on young people. Yes. So every holiday, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahinga thukuru, I always organize mentorship programs ĩrĩa tuoyaga ciana kuma different places. Both boys and girls? Both boys and girls. Tukamarehe hamwe, tukamarĩria, tukamarehera different professionals, and we mentor them because I believe in mentorship. Na reke njuge o Karo, kũrĩ aciari matoĩ difference ya mentorship na counseling. Yes. Uh-huh. Counseling nĩ Counseling kuga nĩ- atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ professional counselor ũthomeire wĩra wa psychology na counseling, ũkaga kũrora deep issues iria mũndũ angĩkorwo aracaba nacio. But some of these students need mentorship. Mentorship nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndanagerera handũ hana na nĩ nyonete mũndũ ũrenda kũgera njĩra ĩyo, so kĩrĩa ngwĩka nĩ thiĩ ndĩmũnyite guoko, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, in my pursuit of this journey, he mahĩtia ndahĩtirie haha, he kũndũ ndagerire gũtarĩ kwega na ndingĩenda ũgere kũu, gera njĩra ĩno. And that has been my burden for a very long time, and now 5 years later we are still doing this every single day. Now, by God's grace, it has attracted even different organizations and even the government. The last mentorship program ĩrĩa ndekire December, by God's grace, he mũtumia ĩtagwo Diana Kamande wa Come Together. Come Together Widows and Orphans. Waririe na deputy governor wa Kiambu County na agĩũka, and she really supported me. So even the county governments, nĩ nyanjĩtie kũruta wĩra na county governments and different organizations on mentorship, tondũ merirĩria makwa nĩ rĩrĩ, ciana ici rĩ, maitikanagere kũrĩa ndageri. Nĩguo ma. Today I can laugh about it, but there are people who are crying, harĩa aciari ũmũthĩ marĩraga maithori, ũkona maithori nĩ maitĩka. Nĩ tondũ wa kũndũ kũrĩa magereire. Ĩĩ. Haya, Ken, tũtanarĩkĩrĩria rĩ, though nĩ ndĩrenda gũkũ request twarĩkia haha rĩ, he ũndũ kũnjĩrĩte ũrenda kũngwetera about maũndũ marĩa anake mahenagĩrĩrio namo, kana airĩtu kana anake, and what this does to children eventually, kana rĩrĩa nginya mĩciĩ-inĩ kwĩna mathĩna rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre kau karĩ ta ga segment kando, because it looks like a bit of mentorship toguo wauga. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Ken, tũkĩrĩkĩrĩria, wahotire atĩa gũkinya point of acceptance, as in ũngĩra mũndũ ũngĩ atĩa nĩ watigire njohi icio, nĩ watigire bangi, you said no way to sugar mummies, na rĩu atĩ nĩwe we ũrũgamaga mbere ya andũ ũkamera rũgano rũu rwaku na makaigua kweri nĩ handũ onao mangĩhota gũkinya? What point is this? Nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ waku gĩatũmire atĩ ndũkahũndũka na ndũgeciria ũguo rĩngĩ? Na Ken, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwĩra mĩaka yaku, tafadhali. Nĩ njũĩ nĩ ũkũnganĩtie, no ndĩraigua hena bata. The biggest investment, Carol, you can give a young person is to show them their value. Reke njokere rĩngĩ. The biggest investment you can put in a young person is to show them their value. The reason niĩ ndatigire bangi, njohi, thigara na ndawa ici ciothe cia kũrebia na immorality street-inĩ is because I had a picture of where I'm going. And therefore when a young person gets to know their value, kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kwanjia njagia gũgitĩra. Let me give you an example. Andũ arĩa makaga nyũmba rĩ, magacoka makamĩfurnish na indo cia bata rĩ, he kĩndũ mekaga. Mathiaga makaka perimeter wall na makamĩraihia igũrũ. Na Na marĩkia magekĩra- kũraihia igũrũ rĩ, magekĩra nginya thitima. Atĩ mũndũ ũrĩa ũgoka kũgeria kũiya Kagũthwo akue. Akagũthwo akue kana agurario. That is what you do with young people. Tell them their value. Once mwana ũyũ amenya value yake, ekũmĩgitĩra with everything in them. Na niĩ nĩkĩo gĩekĩkire. Nĩ ndamenyire harĩa Ngai akanginyia. Nĩ ndanjirie kuona a picture. Maybe maũndũ maya nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. My relationship with God got so close, ngĩigua nginya Ngai akĩnjĩra mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ, atĩ we, I will use you on the international platform. So You will be. ngĩmenya one day I will speak to the nations of the earth. Ngĩmenya ndingĩarĩria andũ ngĩnyuaga bangi, no nginya thondeke maũndũ maigana ũna. And that was a transformation that has made me nginya ũmũthĩ. Karoreke ngũhe ũhoro, atumia ti kũnyiha manyihire, nĩ kuongerereka. Ĩĩ biũ. Andũ arĩa me gũkũ aingĩ rĩ, nĩ mekũgeria gũgũ subvert, but because I know my value and I know where I'm going, Ndũngĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra ona hanini. So I keep looking forward. Nĩkĩo gĩatũmire na gĩtũmaga nginya ũmũthĩ ndingĩrora thutha. No ria mĩaka yakwa, I'm very young, by the way. Ndirĩ ndĩrakinyia 30. We. Nĩ tũgũthurana njoke nginye. Na nĩwe ndona na macini fulani handũ na Nĩ Ngai. na ndũrĩ ũrakinyia 30. Nĩ Ngai mwega. Wow. Ken, atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ tũngĩrĩkĩrĩria tũterĩte mwĩroreri now where you are with your family, whether you've made peace with your mom and dad and your sisters, no marigwo nĩkĩ gĩatũma ndigakũrie. Twĩre tu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Let me tell you, after I realized kũrĩa Ngai andutire na harĩa nginyĩtie na kũrĩa ndĩrathiĩ, I realized the enemy was not my parents. The enemy was not my mom. Na nĩ ũndũ wa kwaria na aciari aingĩ thaa ici, let me tell you the truth, Caro, I understand my mom. Nĩ mũtumia wagereire maũndũ maritũ, warĩ na stress, warĩ na maũndũ maingĩ, na rĩmwe the only way for a woman To let kũ heal it nĩ out. kwaria. Na rĩmwe no arie ciugo ikorwo ciĩ ndũrũ mũno. So what I did, rĩrĩa ndamenyire mahĩtia none of them was my enemy, I started looking for them. Baba tũkĩaria na tũgĩ clear maũndũ mothe. Ũmũthĩ we are very good friends, na tondũ nĩ ndĩreciria Ngai andeithia nĩ ndĩrabatara mũtumia, no nginya maũndũ maya mothe makĩigwo wega. And he will be involved. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩetha mami na tũkĩaria na maũndũ marĩa mekĩkire, tũkĩohanĩra, and today we are very good friends. Wow. Your Very good sisters? Friends. My sisters too. And we help each other in different aspects. So rĩu nĩ ndamenyire mathĩna marĩa marĩ ho rĩ, nĩ caitani wageragia gũthũkia destiny yakwa. So my family and I right now, we are very good. Ĩĩ. Wow. Ken, apart from This Is Me, ndĩrona ta nginya kĩrathi tũgũkũbatara. Nĩ Ĩ tiguo? tũgũka tũbundithie Ĩni. aciari rĩrĩ maũndũ maigana ũna ũhoro wa already. Ken, ũtanathiĩ hau rĩ, parting shot. Nĩ ngwenda kwarĩria aciari, na wa mbere njarĩrie ciana iria iranjĩndorera. Aciari, ciana ici tũrarera rĩ, nĩcio rũciũ igakorwo cirĩ leaders of tomorrow. So no nginya ta aciari tũkorwo na rĩrĩ, wa mbere gwĩtigĩra Ngai, tũkĩmenyaga tũrarera ciũmbe cia Ngai, na Ngai ena mĩbango mĩnene na ciana ici, na kĩrĩa Ngai ekĩte nĩ gũtũhe ta steward kana arori a kũhakikisha ciana ici nĩ ciakinya handũ hana. Ũguo nĩ ingĩmũria na gĩtĩo kĩnene, reke tũrere ciana ici wa mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũmarere thĩinĩ wa ũngai na njĩra iria ciagĩrĩire, nao maneneha o ta ũrĩa kiugo kiugaga matigathama thĩinĩ wa njĩra icio. Wa kerĩ, ciugo iria twaragĩria ciana citũ reke ikorwo cirĩ ciugo njega. Ũngĩkarakara makaba ũthiĩ handũ ũnegene na uge mbu, ũcoke ũgĩũka, ndũkarĩrie mwana waku na ciugo ndũrũ, tondũ ciugo icio megũtũra maciririkanaga. Na inyuĩ aciari mũngĩgakinya handũ no nginya mũtigane, tafadhali mũtikambe gũtigana, no kũngĩkinya no nginya mũtigane, mwĩyũriei kĩũria kĩa mbere, ciana citũ rĩ tũracitiga nao nĩ irĩũkaga gũkũrora kana nĩ irĩũkaga gũkũrora igũthiĩ nao? No mũtigetĩkĩre hagĩe na rũmena thĩinĩ wa ciana cianyu, tondũ wabanga kana wahanda maũndũ macio megũtũra mamarĩaga. Na inyuĩ ciana mũrathikĩrĩria, no nyende ũmenye God has a very bright future for you. Ena mũbango mũnene mũno na mũtũrĩre waku, na caitani wa kĩũnũhu no ende gũthũkia mũtũrĩre waku, no ũthũkie na immorality, no ũthũkie na drugs and substance abuse na maũndũ maingĩ ta kũrega thukuru na maũndũ macio mothe. So protect your future, na weka ũguo, I know one day no ũgakorwo wĩ haha ũkĩaria ũhoro wa "This is me." Wow. Ngai amũrathime. Thank you so much, Ken. Ngeithi cia COVID. Thank you. Wow. Nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa Ken. Wow. The CEO Fearless International, na nĩ wathiaga agĩka mentorship programs o toguo kũndũ gũtiganĩte. Niĩ kĩrĩa ndainũkia ma na kĩa bata nĩ atĩ harĩ bata kũmenyerera mũtũrĩre wa ciana citũ, tondũ togũuga nĩ ironda nyingĩ mũno ciana ikoragwo ikuĩte, na tondũ kaingĩ mwana ndakũhota kwaria rĩ, kĩrĩa kuona kĩhũthũ nĩ gũkua mũrigo ũcio o nginya ũkũrũ-inĩ wake. And most of the times twĩragwo tũratemanga kana tũrableedĩra andũ arĩa matatũtemire. Koguo rĩ, nĩ wega tũmamenyerere toguo Ken auga, na nĩ ngwenda Ken o rĩngĩ tũmũcokie nĩgetha harĩa kĩrathi toguo tauga akorwo agĩtwĩra tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Ngagũcokeria ngatho. Ririkana gwĩta ũcio ũngĩ onake athome o kaũndũ, tondũ kĩrathi gĩkĩ tũkĩrehaga nĩ ũndũ wa andũ othe, ona ni mwenyewe ngathomera ho. O toguo ngũkwĩrĩte, akouma na karamu na karatathi, andĩka kĩrĩa wagunĩka nakĩo. Every day just look at it na ũmenye niĩ tabarĩra ĩno, tondũ it's not just for fun, nĩ ya gũteithia andũ mamenye atĩ mũtũrĩre, it is not a straight line, no harĩ ũndũ ũngĩcoka wĩririkane na ũmenye ũrĩa wendaga na mũtũrĩre waku. Ririkana kũ like, gũ share na subscribe. Ndaugire mũndũ ũrona ata subscribe ĩte nĩ arorĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Remember to subscribe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Caro Kĩnyugo Mwaũra.